Sio, turethana na mwandĩki wa mohoro witũ Njenga Wambui nigetha tucorere mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire nĩ wocio Njenga ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ndagĩka cigana na hĩtũku anyiti itemi na nginya maabitha thirikari nĩ manĩrĩra kũrũgamia kwa mũgomo wa matatũ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Ndiyo kana riboti ĩyo nĩ kinyĩte kũrĩa matũũra-inĩ. Tucorere mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩikaire kana mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere mũno makĩria thutha wa riboti ĩyo gũkorwo ĩkĩanĩrĩrwo. Mucoki ona thengia wa ndũmĩrĩri gũkorwo ĩkĩrekererio ũkui gũkũ mwena wa Gĩthũrai ndũrĩ ũracokereria ta hau kabere muo ũrĩa gwatinda kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ no ũguo gũtariĩ thaa ici na ona thengia wa maya gũkorwo magĩtangathwo hatirĩ ngari o yothe tuonete yokui wa mũingĩ gũkũ barabara ĩno ya Thika Road. Haha ndũgamĩte nĩ barabara ya Thika uthio uguo nĩ gũthiĩ mwena wa Thika na gũthiĩ uguo nĩ gũthiĩ mwena wa Nairobi kana mũciĩ mũnene na haha nĩ Gĩthũrai gĩa 45 kwa mwena ũngĩ wa kwa Worio nĩ mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 no korwo no wambe wone mbica ya ũrĩa maũndũ mahana gũkũ mũgomo ndũrĩ ũrathira biũ arũrũngani marĩ o gũkũ hihi amwe ao nĩ hĩndĩ magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri atĩ nĩ wagĩkorwo kĩamba kũrũgamio gwa thikũ mũgwanja ciũkĩte na amwe matirĩ marakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri koguo kwĩna marathiĩ na mbere makĩũragia ũhoro wĩgiĩ maguta makorwo magĩikũrũkio no maabitha a borithi marĩ o gũkũ mambĩte hema kona itiganĩte cia gũkũ mwena wa Gĩthũrai ta haha thĩ tũrĩ wa barabara ĩno hena maabitha mambĩte hema arĩa marakĩrũgamia kana arĩa marakĩgiria arũrũngani aya makorwo magĩkĩgirĩrĩria ngari korwo igĩkĩingĩra gũkũ mwena wa Gĩthũrai kana ingĩ igĩkĩgeria gũgĩkorwo igĩkiuma no thaa ici ũguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩu nĩ tweterere tuone ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ makĩgariũraga no gĩkĩũrio ithuĩ tũrĩ gũkũ barabara-inĩ tiga arĩa mena ngari ciao kĩũmbe gũtirĩ matatũ cicokete bara na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩgĩeterera tuone kana hihi ũkui nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩgĩcokereria ta hau kabere no korwo no wone mwerekeri wa mbica etagwo Gĩtonga no akuonie thaa ici barabara ĩhana kĩharo gũtirĩ ũkui ũrathiĩ na mbere tiga nduthi tũrona ĩmwe na ngari cia andũ kĩũmbe barabara ya Thika mũthenya wa ũmũthĩ kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ yatinda ĩhana ota tũngĩkiuga barabara ĩtarahũthĩka teno ũrona haha nĩ ngari ya maabitha a borithi ĩrĩa rĩu ĩmwe ya iria ciĩ haha no wone harĩa mbere biũ hena ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩrekirie maabitha a borithi arĩa rĩu magĩtinda makĩthiũrũrũka gũkũ makĩgacagĩria ũgitĩri na arĩa rĩu magĩkorwo magĩgĩũka haha ũguo thaa ici kũrakorwo kwĩna ũnyitanĩri wa maabitha a borithi arĩa mena nguo cia maabitha a borithi na angĩ matarĩ na nguo cia borithi arĩa nĩ aingĩ mũno gũkũ ũguo thoko ĩno ya Gĩthũrai nĩ ũndũ tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmagĩrĩra kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV twambĩte hema gũkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya wĩ wa mbere maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere makĩgariũrũkaga gũkũ nyambe ngũcokerie mwaro Mucoki wĩ kũrĩ mwena wa studio ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Thengi mũno Njenga wa Wambui nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikĩire mwena ũcio wa Gĩthũrai ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro